Ngeithia na ngakonyita ogeni hwaini wa umuthi wa tariki 3 mweri wa 11 mwaka wa 2017 ni ngetwo Wanjiru wa Mora hamwe na maratukuharirie thini wa metha citu cia mohoro hwaini wa umuthi ni ati mungano wa NASA ni uritie anyiti baru ao gukorwo makigomera motungata ma kambuni 3 guku bururi-ini na manathi gukorwo magicokereria wira uguo gucokeria mwihoko aria othe makorwo merigirire thibitari cia muingi nigetha kwamukira motungata ma ugima mwega wa mwiri na arutani a thukuru cia ngathe ya iguru cia muingi kuga ati no marathie na mbere na mugomo wao. Oho mwiroreri ndiriona ciegi mathako uguo itikira kunyitanira hamwe nani mutoritu na njira ciko hwaini wa umuthi etagwo Susan Nyiha. Gakunyita ogeni ororege twambiririe gikunjo gitu kia mohoro manathi guothe bururi-ini mauma na ihinda ria nginyagia umuthi hwaini gukorwo magicokereria wira-ini wao thutha wa thirikari gukinyanira miario-ini na urumwe wa manathi na kunina mugomo uria ukoretwo kwa ihinda ria mieri 5 riu hamwe na maria maiguithanirio ni grimiti ino ya CBA gukinyanirio mishara iria manathi matarihitwo ikorwo ikirihwo undumwe na mashira maria mothe makoretwo mandikithitio magoti-ini megemeine na mugomo uyu wa manathi gukorwo makininwo riu ni gikeno kuri aria othe makoragwo mehokeire thibitari cia muingi niguo gukorwo makiamukira urigiti. Abunge a kiama kia NASA ni moritie anyiti baru ao magomere kuhuthira indo undumwe na motungata ma kambuni 3 nicio Safaricom, Bidco undumwe na Brookside Dairy Kenya aricio kambuni iria maugite ati ni ciaterithiririe thirikari ya Jubilee gukorwo ikiaga kuhimbiria mogaruruku maria mungano uyu ukoretwo ukiendekithia. Atongoria aya aria maritie mari nyumba-ini ya Okwa House guku mucii kana Okwa Kenya guku mucii wa Nairobi ni mugite ati mutaratara uyu uria makoretwo makiruguria wa Economic Liberation Program rungu rwa National Resistance Movement ugukorwo ugithie na mbere nginyagia riria thirikari igukorwo igikinyaniria makaya mao. Uhoro makiria reketwa mukire kuma kuri mwandiki witu wa mohoro no Francis Kimani. Today, therefore, we, the parliamentary wing of the NRM, are here to kick off the program of implementing one specific provision of our program for action, and that is economic liberation. With immediate effect, we are launching the program of economic liberation through targeted boycott of companies, corporations and businesses that are beneficiaries and supporters of this regime. Ngwataniro iyo iria yagomeire githurano kinene gia tariki 26 mweri muthiru ni yaniriire kambuni iria yuritie arumiriri ao matige kuruhanie nacio. Today and with immediate effect, we call on all Kenyans who believe in free, fair and credible elections to boycott products of the following companies. 1. Safaricom. And we do understand that it might not be immediate for our members to move and find alternatives, but we are giving our members until Friday next week to migrate from Safaricom. 2. Brookside Dairies. And this includes Brookside, Ilara, Molo Milk, and Delamere, and all products produced by Brookside Dairies. 3. Bidco Industries. And as our members know, this includes Kimbo, Elianto, Golden Fry, Bahari Fry, formed for rigging of elections. The rigging of elections has led to the death of innocent Kenyans shot dead by police in 2007, 2013, and now 2017. Oho matonyo maria mauma namo macoretwo ngundi na ajumbe ya ngwataniro iyo niyo megutongoretie kuruta kimenyithia kiu.
Kambuni ya mitambo ya ukinyanĩria ya Safaricom imenereirio nĩ mũhuhu atĩ nĩ yateithĩrĩirie Jubilee kũiyũkia ũhotani. Rĩu ambunge acio matongoretio nĩ mũjumbe wa Mbita Mili Akoth Odhiambo nĩ morĩtie arũmĩrĩri ao kũhũthĩra indo cia kambuni ingĩ iria ihanaine na cia kambuni iria mareganĩte nacio. Kimenyithia kiu kiria kirutĩirwo wabici-inĩ ciao kwa Kenya no gĩtarĩirie atĩ megũkorwo magĩtwarithia na mbere kambĩini cia kũgomera kambuni icio o nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgetĩkĩra mĩario ĩgiĩ gũcokerwo gwa gĩthurano gĩa gĩturwa gĩa mũtongoria wa bũrũri. Ngĩribotera Gikuyu TV, njĩtagwo Francis Kimani. Orumwe wa arimu a thukuru cia ngathe ya iguru nicio university ni maugite no meguthie na mbere na mugomo wao iguru ria kiria maugite ni ati thirikari ndiakorirwo igikira mbeca iria ifati gukorwo igikinyaniria CBA kana uiguithanio wao thiini wa budget ya mwaka wa 2017-2018. Oho ni maugite ati o matirarutithania wira na mwena oro wothe wa kiuteti ende mararuta wira wao wa gutetera aruti wira a university. Given 10 billion that was supposed to pay arrears from July 1st, 2013 to June 30th, 2017 in the 2016-2017 budget. But during the budgeting for 2017-2018, there was no provision to implement the increment in the salaries and the house allowance of university academic staff. And that is why we have downed our tool from 1st November, that was on Wednesday, until that CBA is implemented in full. We want to remove or to disparage any aspersions that we are working with any political elements. We are not working with any political elements because as we only have one role as unions to fight for the welfare of university lecturers. And therefore, we want to appeal to the government to come on board and save the higher education sector from imminent collapse. This year alone, the higher education sector corridor has been interrupted many times. Ni hinda ringi mwiroreri tukwamba guikiria oro hanini tugicokereria ni ngukorwo na mangi maingi ugo ndukae guthie haraya ungikorwo kenda kwaraniria hamwe nani no korwo kinyandikira SMS kuhitukira 0721890311 thini wa Facebook page uguthie Gikuyu television unyandikire ndumiriri yaku kuona thini wa Twitter ni TV_Gikuyu ndukae guthie haraya ni ngucokereria.